Rũcinĩ rũngĩ twacokereria rwa mwambĩrĩrio tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa muoyo ona nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩka maũndũ marĩa megũkorwo me kĩguni thĩinĩ wa rĩtwa rĩake ona marĩa megũkorwo magĩtũguna. Ngwĩraga wĩ wa bata mũno makĩria na ndiagaga gũgũcokera o mũthenya atĩ wĩ wa bata mũno makĩria, ndũkaneire, ndũkanemene ona angĩkorwo ũrona maũndũ ta matarakinyanĩra, Ngai no ekũmakinyithanĩrie tondũ nĩwe mwene rũciũ, ũmũthĩ na mĩndĩ na mĩndĩ. Hĩndĩ ciothe ndũkanaiguage wĩ thĩ mũno, ndũkanaiguage ta maũndũ matarekĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Hĩndĩ imwe Ngai nĩ akũgeragĩria maũndũ na nĩgetha agakũhe ũira wa rũciũ wa mũndũ ũcio ũngĩ ũgakorwo ũkĩgerera ta hau. Wĩ wa bata mũno na Ngai nĩ akwendete mũno makĩria na no tũgũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngũcokerere rĩngĩ atĩ ngoma ndoĩ maũndũ marĩa me thĩinĩ waku, oĩ maũndũ marĩa ugaga. Ũngiugaga nĩ ũkũhotwo hĩndĩ ciothe, ũngiugaga nĩ ũkũrwara, ũngiugaga wĩna thĩna, mau nĩmo ahingagia, tondũ marĩa me thĩinĩ waku no Ngai ũĩ na nĩwe ũhotaga gũkorwo ũkĩmahingithia. No ũngĩhotithia maũndũ mau gũkorwo magĩkinyanĩra angĩkorwo nĩ ũrĩaragia ũhotani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua. Ikereka rĩngĩ rĩa ũgima wa mwĩrĩ tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, thĩna wa kuoha nda, kwaga nda, andũ magaikara matukũ maingĩ matarĩ mona ciana, amwe magĩaga thutha wa mwaka, nĩ hahathiaga ũru. Twĩna ndagĩtarĩ Enyathiũ na nĩwe egũtũtwara ikinya gwa ikinya maũndũ megiĩ kũgĩa mwana. Ndagĩtarĩ, ndĩ mwega mũno. Ũhoro wa ĩ rũcinĩ? Wangeci, niĩ ndina kaũru na ndĩrona bũrũri wĩ mwega na kũrĩa nyumire rĩ, nĩ kwega. Nĩ kwega. Mbura ĩyo ĩratũmire kũgĩe na irio nyingĩ, mbembe, mboco, waru. Koguo bũrũri nĩ mwega na andũ nĩ akenu. Na ona indo ici ingĩ rĩ, iria tũtindaga tũkĩaria ũhoro wacio ta ndũma, ngwacĩ, manoria mĩanga, ngui. Manoria tiga kũmeta. Oh, manoria ngui. Ma-avocado, sorry. Maavocado nĩ maingĩ mũno, ona makandamia. Na reke ngwĩre he kaũndũ gegũthiĩ na mbere, kaũndũ kega toguo werĩra andũ. Arĩmi hakuhĩ othe rĩ, ona arĩa marĩmaga indo ici ingĩ ta kahũa, ona arĩa marĩmaga cai, ona arĩa marĩmaga igwa, ona arĩa marĩmaga o kĩrĩa gĩothe marĩmaga rĩ, nĩ gũkũgĩa na bumper harvest. Tondũ cai rĩu nĩ ũrongererekire, nĩ mũingĩ, kahũa nĩ kega, nĩ kararuta kĩro na nĩ kega, na nacio mbembe rĩ, nĩ hĩndĩ irerua, nĩ hĩndĩ rĩu tũngiuga atĩ mbembe rĩu nĩ gũcarangio gĩkona mũcau. Rĩu mbembe iria cikuo nĩ mbembe njega, mboco of course nĩ ciahũrirwo. Bũrũri nĩ mwega. Amen. Rĩu njoke ngũcokerie ngatho we personally na njokerie Kameme ngatho nyingĩ mũno tondũ nĩ muonaga mahinda mũkehera ũ tradition-inĩ wa nyĩmbo, mũkehera o tradition-inĩ wa ũteti, ũteti mũingĩ rĩmwe rĩmwe na rĩmwe ũtarĩ na future. Rĩu ndakorera mwĩna ũteti mwega mũno wa future. No nĩ gũkoragwo na kũndũ kũmwe ĩ maragia ũteti Mũtheri. Mũtheri kana nyĩmbo theri. Rĩu inyuĩ mũkĩrĩ na ũtiganu tondũ kaingĩ kaingĩ rĩ mũragia maũndũ marĩa me riko-inĩ, marĩa me Rĩu rĩ, nyũmba-inĩ. Rĩu ndagĩtarĩ, rĩrĩa mwĩroreri witũ ena thĩna wa kũgĩa mwana rĩ, kana ena mathĩna ma ũciari rĩ, nĩwona ndangĩhota gũtwĩrorera, no Nĩ nginya ũhoro wa ma. tũkamũteithia na no nginya na tondũ tũtingĩhota, no nginya tũkamwĩtĩra we nĩgetha ũmũtarĩrie. Na ndũnamũgeithia ta maka. Haiya, we mwĩroreri, nderwo ndinakũgeithia, nyambĩrĩirie na matũhũhũ ma ũrĩa bũrũri wĩ mwega na ũrĩa television ĩno ĩ njega na ũrĩa ĩkoragwo ĩ articulate. No nĩ ndakũgeithia mũno na ngwĩre tũnyitĩrĩre o hau tũnyitĩrĩire na tũ improve hau hangĩ nĩ kuongerera. Na nderwo ndĩmũgeithie na ndĩmwĩre ndeto iria tũkwaria ũmũthĩ rĩ, nĩ ndeto cia gũkũria rũrĩrĩ na cia gũkũria bũrũri. Na koguo rĩ, no ũhũrĩre ona mũrataguo, ona no wandĩke ka SMS uge atĩrĩrĩ, ndaigua Wangeci ta arauga atĩrĩrĩ, tũkwarĩrĩria ũhoro wa kuongerera rũrĩrĩ, kuongerera twana. Mwandĩkĩre SMS, onakorwo nĩ your sister, onakorwo nĩ your husband, onakorwo nĩ your moke mathikĩrĩrie. Ciũria iria ũkũnjũria nĩcio ngũcokia, ndamũgeithio rĩngĩ. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, kwambĩrĩria na hinya wa kũgĩa, twambĩrĩrie na mũtumia. Hinya wa kũgĩa mwana, mũndũ ũthegeaga kuma ha? Mũndũ ambagĩrĩria gũthegea hinya wa kũgĩa mwana ge kairĩtu, tondũ airĩtu rĩ, marĩ na mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Wahota kuona mũirĩtu ĩ, na by mũirĩtu ndĩramini kuma Nĩ tuge age ya mĩaka 13 gũthiĩ na mbere, kuma harĩa mũirĩtu atuĩkĩra nĩ agimara na nĩ ambĩrĩria maũndũ ma mweri o mweri o mweri. Nĩ kũrĩ airĩtu amwe mambagĩrĩria ũndũ ũcio, ageciria nĩ agimara, akambĩrĩria mĩtugo ĩrĩa ĩkagwo nĩ andũ meka kĩhiko. Hau nĩho rĩu ambĩrĩria gũthoronjanĩria, tondũ ciĩga icio ciake ti Ti ngũrũ. Ti ngũrũ, azijakoma. Akorwo nĩ cervix ti ngũrũ na nĩ arutithio wĩra no ta mbembe ĩtarĩ ngũrũ, no ta kĩgwa gĩtarĩ gĩkũrũ gĩ mũcacana, no ta itunda rĩthĩ, iembe rĩthĩ. Na nĩ mũĩ iembe rĩthĩ, mũndũ angĩrĩa iembe rĩthĩ no ekũrwara nda. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ Anyathio. Nawe wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ kamũira, nĩ njũĩ microphone yake ndĩraiguĩka wega. No nyende gũkorwo ngĩkwĩra atĩ tũrarĩrĩria maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũtumia na hinya wa kũgĩa ciana kwĩ mũthuri na kwĩ mũtumia. Ithe tiguo? Nĩguo tũrarĩrĩria, na ingĩenda tũrutie na rĩrĩ, handũ ha kũrutia na gũkũ tugaga infertility rĩ, twambĩrĩrie na fertility ũyũ mwega. Ũcio rĩu mũirĩtu ũcio wakinyia mĩaka 13 na nĩ agimara kĩ ũtumia, nĩ ambĩrĩria maũndũ make ma o mweri o mweri. Na nĩho tũkugaga atĩrĩrĩ, nĩ njokete kũigua atĩ kũrĩ a mami na baba na aciari megũthecithia mũndũ cindano tondũ nĩ athiĩ cukuru atĩ nĩgetha ndakohe nda. Rĩu mũndũ ũcio rĩ, wambĩrĩrio na mĩtugo ĩyo rĩ, nĩ ambĩrĩrio na mahĩtia, tondũ ciĩga ciake itigwĩka atĩa? Itigũkũra. Itigũkũrĩte. Ciĩga icio no nginya ciĩtĩkĩrio ikomae. No nginya angĩkorwo nĩ ũkenda Mwana. Heana example ya iembe. Angĩkorwo nĩ ũkwenda iembe rĩkamera rĩ, ndũkĩrekere rĩkũre na rĩgĩe kĩbegũ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda ona ikorobia rĩgaciara rĩ, ndũngĩhanda ikorobia kana wambĩrĩrie kũrĩrutithia wĩra rĩtakũrĩte na rĩkagĩa kĩbegũ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũhanda mbembe rĩ, ndũngĩoya mbembe icio mĩcau ũthandũre uge nĩcio ũkahanda, itingĩmera. Koguo rĩ, airĩtu mamenye me mĩcau, airĩtu acio anini matakinyĩtie mĩaka 18, mũirĩtu ũcio nĩ mũnini, nĩ atige gũthecwo macindano ma bamĩrĩ. Nĩ atige kũnyua madawa. Nĩ atige kũnyua madawa, nĩ atigane na maipirũ macio maiguaga ngaigua matiũĩ nĩkĩ atĩ mohere, tondũ matiũĩ nĩkĩ mareĩka. Rĩu koguo rĩ, reke twĩtĩkĩrie kĩga gĩkũre, kĩga kĩa nanja gĩkĩ tũkĩũĩ kĩa external genitalia, kĩga kĩa na thĩinĩ harĩa gũhĩtũka rĩu cervix gũthiĩ na kũu thĩinĩ, gũkoragwo na cervix ĩyo yenyewe, na cervix nĩ inji 6, hagakorwo haha gatagatĩ hena uterus. Kĩ uterus nĩ kĩnyũngũ kĩnene kĩngĩikara na ciana ithatũ. Gĩtigithũ, ũngĩoya ndigithũ ũige upside down rĩ, ĩinamie, kana cuba ũinamanie rĩ, ũguo nĩguo uterus ĩhiana. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, rĩrĩa nĩgetha tũthi mathĩna marĩa, tondũ kũrĩ ona mangĩ tiga kũnyua ndawa na kwĩyananga, kũrĩ ona mathĩna mangĩ macũngagĩrĩria mũndũ kwaga mwana, mũthuri kana mũtumia. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, no ũkorwo ũkĩra mũciari wĩ mũciĩ kana mwana wĩ mũciĩ, rĩrĩa wanyua ndawa kana wetheca cindano wĩ mwana mũnini rĩ, nĩkĩ ĩthiaga gwĩka kũu thĩinĩ wa mwĩrĩ waku? Ndawa rĩ, ĩyo ya bamĩrĩ rĩ, akĩrĩ ũtumia ĩracokia na ribathi, koguo rĩ, ekũgĩa na ciĩga ciake inyihe, nyondo inyihe, uterus ĩnyihe, fallopian tube ĩkuhĩhe, ovary rĩ, matumbĩ marĩa me ovary-inĩ rĩ, mathate. Atĩrĩrĩ, ona ũngĩnyita ibabaĩ rĩ, ibabaĩ rĩtarĩ ikũrũ rĩtinatuta na rĩtinerua, ũrĩtue ũrĩeherie harĩa, tondũ gũthecwo cindano githĩ nĩ gũtua, nĩ kũrenga. Ũndũ ũcio ũcokagia mũtumia ũcio na thutha. Koguo rĩ, ona nĩ ũkuona airĩtu aingĩ thikũ ici makĩmeria nderu. Nderu. Haiya, ĩ ũkona ĩ tondũ rĩu rĩ, estrogens, hormone ciake cia estrogens rĩ, nĩ cia overtakeirwo nĩ hormone ingĩ twĩtaga androgens cia ũndũrũme, ikĩingaingĩha. Heana example ĩrĩa yonekaga raithi gũkũ gĩ kawaida. Ũngĩnyita gathenge kanini rĩ, gathenge kau kahinywo gatunywo ũndũrũme rĩ, gagĩtuĩkaga ta mũtumia. Koguo ũngĩnyita nake mũirĩtu ũmũhe ndawa ĩkũnina ũtumia wake, atuĩkaga ta mũndũrũme. Ciĩga ciake cia ũtumia ikanyiha, ona mĩtugo yake ĩgathũka, akagĩa na ũndũrũme mũingĩ mũno. Ciĩga ciake cia nyondo, ciĩga ciake cia ũciari, ciĩga ciake gũkĩrĩ kĩũndũ twĩtaga rĩrĩ infantile uterus, ka uterus gakanyiha, ka fallopian tube kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩngĩ ke inji 6, gagatuĩka ka inji 4. Ovary rĩ, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩ kĩnyamũ kĩnene kĩa ngiramu ta 200, gakanyiha. Matumbĩ marĩa me thĩinĩ wa ovary, tondũ by the way mũtumia aciaragwo na matumbĩ make mothe rĩ, magathata, makahoha. Koguo nĩ ũru mũno kwambĩrĩria mũirĩtu mũnini na ndawa cia kũbanga ũciari. Nĩ ngũria atĩrĩrĩ, Njũria. Hĩndĩ ĩno mũirĩtu ĩno, ndawa ya ũciari nĩ affectaga mũthuri ĩrĩa yahũthĩrwo nĩ mũtumia? Aca. Ndĩngĩmũ affect. Ndĩngĩmũ affect. Rĩu ndawa ya tondũ ĩyo ĩthiaga rĩrĩ, by the way, nĩ wega kũ understand, na nĩ inyuĩ ndĩrera inyuĩ mũtwĩroreire, na nĩkĩo tugire mwandĩkanĩre SMS nĩgetha ndeto ĩno ĩingĩre biũ. Ndawa ĩyo ĩthiaga ĩkarutĩra wĩra mũtwe, na nĩ njugaga ũguo maita maingĩ mũno, handũ hetagwo hypothalamus, haha mũtwe, thikĩrĩrio na hau thĩinĩ. Yarĩkia kũrutĩra wĩra hau mũtwe, ĩga suppress kana ĩgakũma, ĩkanyihia, ĩkahotomia hypothalamus. Yahotomia rĩ, ũkona nayo kĩga kĩu kĩ kĩanda gĩtagwo pituitary, kĩu nĩkĩo andũ moĩ mũno rĩ, nakĩo gĩkahotomio, gĩkanyihio. Kĩarĩkia kũnyihio rĩ, rĩu nĩwamenya ũrĩa gũgũthiĩ atĩrĩrĩ, homoni igatiga kũrutwo. Follicle stimulating hormone igatiga kũrutwo, ambĩrĩria gũthata. Estrogen igatiga kũrutwo, tondũ narĩo itumbĩ rĩtirakũra. Nyamũ igwĩtwo luteinizing hormone ĩrĩa ĩruagia itumbĩ ĩgatiga kũrutwo, tondũ ĩrutagwo nĩ pituitary, na pituitary nĩ hotomirio. Koguo nĩkĩo tũra insist atĩrĩrĩ, ũthata ũrĩa mũingĩ tũrona kana ũ delay kwaga kuona mwana narua nĩ ũndũ wa ndawa, ona nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩrehirwo nĩ mĩtugo mĩaganu. Reke mũndũ akũre. Nĩgetha njokerere kĩrĩa wauga, wauga atĩrĩrĩ, ndawa nĩ irivacagi mũtumia. Ũtumia. Ũgakora uterus yake nĩ yanyiha, matumbĩ make magathata. Nĩ ũndũ anyuire e mũnini. Na ndawa ĩkoragwo ĩgĩcokia ũtumia na thutha Na nĩgetha thutha. ndũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere. Haya, ĩ nao ũthata wa mũthuri? Ũthata wa mũthuri naguo no ũke na njĩra nyingĩ mũno. Mbere ndaya ciĩga no irege onacio gũkũra wega. Hormone icio twĩtaga androgens. Androgens. A D R O, andro. Androgens ikaga cia kũigana. Haya, kĩndũ gĩgwĩtwo testosterone, testosterone nĩ hinya hormone ĩrĩa nayo ya ũndũrũme, Ũndũrũme. ya gũtũma ngĩe nderu, ya gũtũma nyanĩrĩre na rarame ũguo ndĩkĩraramaga, ya gũtũma ona ngĩe na icoka, ya gũtũma ona gĩthũri gĩakwa kĩage nyondo na kĩarame, ya gũtũma ngĩe ũrũme wa mũndũrũme, ya gũtũma ngĩe na ikerenga cinda atumia. Hormone icio nacio ciĩtagwo androgens na nĩ testosterone, na kwĩ mĩthemba mĩingĩ ĩkĩragwo hamwe. Na rĩu rĩ, testosterone ĩno rĩ, nĩ ĩrutagwo nĩ kĩga kĩa mũndũrũme kĩrĩa, mĩrigo, indo iria cia mũndũrũme ikoragwo icuhĩte. Rĩu rĩ, kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe. Gĩtũmi gĩa kerĩ rĩ, Cirutagwo nĩ, cikoragwo ciumĩte na kũ? Cituragwo irio-inĩ. Githĩ ti kĩo Irio-inĩ, rĩu nĩ kĩrĩa twaragia ũhoro wa ũrarĩa? Avocado. makorobia, tukaria ũhoro wa nuts, tukaria ũhoro wa macadamia, tukaria ũhoro wa njũgũ karanga, tukaria ũhoro wa korosho, tukaria ũhoro wa ndũma na ngwacĩ, tukaria ũhoro icio nĩcio raw material Cia iria gũthondeka irĩoywo mwana. ithondeke ciambe cithiĩ ka process, ka process keho tũgetaga spermatogenesis. Na gũtura mbegũ ĩmwe kana hinya ũmwe wa mũndũrũme, one sperm cell, nĩ thikũ 70. Ha? Kuma rĩu karĩa ndambĩrĩria gũtura rĩu gakerua gagatuĩka ga kũgĩa mwana after 70 70 days. days. What? No rĩu rĩ, o second, o second, o second rĩ, ciambagĩrĩria ciĩ nyingĩ, nyingĩ. ciĩ billions. Koguo rĩ, ona ũngĩruta na kũrĩa rĩ, ũrutĩre na kũrĩa rĩ, nacio kwambĩrĩria gũturwo no iraturwo. Mũtumia aciaragwo na matumbĩ make mothe, mũndũrũme nĩ gũtura aturaga. Koguo cia mũndũrũme ona ingĩthũka cia kĩmera gĩkĩ nĩ akagĩa ingĩ, cia mũtumia ingĩthũka kwisha. Atĩ mũtumia aciaragwo na matumbĩ make mothe. Mothe. Mũndũrũme nĩ gwĩturĩra eturagĩra. Eturagĩra na kũrĩa na kĩrĩa ũrarĩa. Na eturagĩra na mĩtugo yake. Eturaga eturaga tondũ ndarathiĩ gwota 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 mwaki. Tondũ ũrugarĩ waingĩha gũkũ itigũturwo. Eturagira eturagira na koguo avoid ũrugarĩ. Ĩni ona gwĩkĩraga tũkuo tũu, angĩkorwo nĩ mũndũrũme ũtakinyĩte maĩnji maitũ ũguo mũkũrũ rĩ, akorwo nĩ tũmwana rĩ, tũtũ twa mĩaka kuma 18 nginya mĩaka 40 hau ũguo rĩ, magekĩraga nguo itekũmanyita mũno na magatigana na ũhoro wa atĩ maĩ mahiũ. Ageciragia, reke ngũhe rũgano Wangeci witũ. Gwĩ kĩũndũ kĩrokire gũkũ kĩa ũndũrũme ĩ, andũ mageciria atĩ nĩ egũthiĩ jacuzzi, anga jakuza, anga nĩ egũthiĩ anga gũthiĩ gũthambĩra atĩ ndĩna swimming pool ĩ, ona nĩ Hot. Ona yakwa rĩ nĩ hot bath. We ũcio agacaria mwana mwage. Oh my. Koguo ũrugarĩ waingĩha ciĩga-inĩ cia mũndũrũme, spermatogenesis, process ya gũthondeka tũ sperms ĩgathiĩ down. Koguo rĩ, nĩ ũrĩonaga kĩmũndũrũme nĩ kĩega, nĩ kĩgima, nĩ gĩtungu, nĩ kĩna icoka, kĩna nderu, kĩna ona nĩ kĩega mũno maũndũ-inĩ ma kĩhiko, no ndarĩ na sufficient sperm cells, ndarĩ. Rĩu rĩrĩ, mwĩhoko wa mũndũrũme ũcio wĩha? No arĩe, no kũrĩa gũtheri kũrĩa ekũrĩa no kũhotithie agĩe mwana? Acenjie lifestyle. Gũcenjia lifestyle nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ eke tũ exercise, nĩ ekĩre nguo loose, nguo loose. Ũhoro ũcio wa jini ũrathũkirie arũme aingĩ mũno. Mara tight. Ĩgataiteni, ĩgacoka ĩgakorwo na kũrĩa thĩinĩ. Hĩndĩ itũ kwarĩ tũkuo twekĩraga twetaga Y front. Y front rĩ, gagaturwo gagacoka gatuĩka very tight, gekũnyita mĩrigo ĩ, gagakunderia ĩ. Mĩrigo ĩyo yakundera mũno yahutania na mwĩrĩ rĩ, temperature ya mwĩrĩ nĩ atĩa Wangeci? Kota gato ona ũgĩthiĩ ũguo na njĩra rĩ, rĩrĩa ũinũkĩte Nyandarũa rĩ, ũgũkĩrorera ũkona thenge ĩrĩa rĩ, mĩrigo ya thenge ĩcuhĩte hakuhĩ inji 8, mĩrigo ya ndegwa taguo. The longer, the far away from the body, the better. Tondũ yakuhĩrĩria mwĩrĩ, kĩrugarĩ kĩu nĩ kĩragiria kĩ? Matumbĩ maruge, mathondekeke. Hinya wa mũndũrũme, wĩte hinya wa mũndũrũme, spermatozoa ikaga gũthondekeka. Tũtiendete ũrugarĩ, nĩ twendete arũme makarĩa wega, mageka tũ exercise. Kũrĩa wega nĩ kuga atĩa? Ũguo ndĩracokera ngauga atĩrĩrĩ, arũme nĩ matiganire. Athuri a tene, Wangeci rĩ, marĩaga mũkimo, mũkimo wĩna njahĩ, mboco, Noe. njũgũ, noe, marigũ, nyeni cia mathoroko kana kahũrũra, handũ haikirio o kĩrĩa gĩikirio kũu thĩinĩ na kagata kanini gakamĩnjwo ũguo. Kagata gateithagia kĩ? Gũtuanga nyeni. Oh. Haya, wona karĩ yarĩ na kuongerera rĩu sodium, potassium, phosphorus, minerals icio ciapondapondwo ũguo rĩ, mũthuri akaigĩrĩrwo gĩtaha kĩu haha na marigũ matikanage. Marigũ nĩ namba one. Marigũ ona tiga nĩ rĩu mũtarahe ciana cianyu marigũ, mũgathiĩ gũcihe nyamũ citurĩirwo na gũkũ, mũciĩtaga flakes, anga corn flakes, anga ndũ, ona ndũĩ nĩ ndũ. Ithuĩ twarerirwo na iria na marigũ ma mĩtore ndanuko. No ngĩndora ona rĩu tũngĩrana nawe, nĩ tũgũthiĩ kuma haha tũthiĩ nginya KU, kilomita 30 tũgũthiĩ, no kũngora kuo nginyire nĩ ũndũ wa rĩũmba. Foundation. Ta rora rĩrĩ, mũthuri wa tene akoragwo na atumia nginya acio na maraciara o mũtumia ciana itanyihĩire cigana? 5. Koguo mũthuri ũmwe atakinyĩtie ciana 40 ndarĩ arambĩrĩria, na wacirora ciothe nĩ ihianaine, hatirĩ ha gũteithio. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mĩrĩre nĩyo yarĩ ki. Na rĩu nĩyo mwoire. Thaa ici matingĩhota kũgĩa 5. Ndindaga ngĩra andũ, niĩ ngoraga thiaga ta rĩu ũmũthĩ ngĩthiĩ kũhĩtũkĩra na gũkũ, ngore mũndũrũme na thani ya chips na thambutha na sausage, na nĩcio icio ũraigua na ikuru ira. Cia nyau. Rĩu ũkona mũndũrũme arĩte aratheca ũguo akĩoyaga, wamweterera arĩe ndũma akauga ĩracama tĩri, wamweterera arĩe irigũ ndarĩ ndarĩcemania narĩo. Atĩ ĩracama Wamweterera tĩri. arĩe ngwacĩ ndarĩcemania nayo. Rĩu rĩ, indo iria ingĩ nacio rĩ, makondobea rĩ, mũkoya mothe mũgatwara rũraya. Nuts icio rĩu mũrakũria rĩ, na nĩ njũragio na andũ a gwitũ Mũrang'a, nĩkuo kwĩ manyamũ makondobia macio marĩa namba one thĩinĩ wa thĩ, nĩkuo kwĩna makandamia, nĩkuo kwĩna ndũ, na ciothe rĩ rũraya. Wamũria we nĩ ũrĩaga, akwĩra rĩu rĩ, icio nĩ maguna ngui. Haya, tũrathiĩ na mbere na kũheo mwĩhoko wa atĩ inyuĩ mwagĩte ciana, inyuĩ mũkoretwo mũthiĩte na mbere na gũthĩnĩka mĩaka mĩingĩ mũtarĩ na mwana, atĩ no mũhote tondũ ndagĩtarĩ e gũkũ. Nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, no ũkorwo ũkĩhũra thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku, na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ndagĩtarĩ. No mbere ndaya, reke twambe tũthome ndũmĩrĩri igĩrĩ kana ithatũ ndagĩtarĩ, na nĩgetha wambe ũcokie ciũria icio. Ndũmĩrĩri ya mbere etagwo fibroids irehagwo nĩ kĩ, na mũndũ angĩmenya atĩa ena fibroids? Nĩ kĩũria kĩa mbere. Kĩũria gĩa kerĩ, I have a sister in law, she has been married for almost 10 years and no child. What could be the problem? You get that question? Nĩ ndaigua biũ. What problem can one have to cause lower abdominal pain when pregnant and blood-like stains in urine in the morning? Ũmũthĩ andũ mararia gĩthũngũ, ndiũĩ nĩkĩ gũthire Nĩ na mbere. kĩega. Wangeci mũrĩega na ndagĩtarĩ, ndũgeithĩke. Niĩ ndĩ mwega mũno. Ĩra ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, atarĩrie ũbangi wa ũciari na njĩra ya natural family planning. Nĩho twerekeire. Hau nĩ ngwenda mũno. Kuma ndahika ndĩna mĩeri 7 itarĩ ndoha nda na ndirĩ ndahũthĩra ndawa o yothe. Mĩrĩ kuma Kayore. Na ndacereirwo. Ĩĩ. Haya. Twambĩrĩrie tondũ nĩ njũĩ harĩa tũthiĩte nĩ haha ha natural family planning. Twambĩrĩrie na ici cia igũrũ. Rĩu rĩ, twambĩrĩrie na kĩa fibroid. Yes. Fibroid rĩ, itige kũmũmakia. Fibroid ti cancer. Fibroid ti mũrimũ wa kũgwatanio. Fibroid nĩ tuohe tũhiana tũ balls. Tũhiana rĩrĩ, tũ tennis ball, kanyamũ kahana ta kamũbira. Kena shape, kĩrĩa kĩnene mũno rĩ, ndanona niĩ personally na maitho rĩ, kĩigana ta karenge karĩa ka erũ, kabata, getagwo butternut. Butternut. Kĩrĩa kĩnene ndanona, nĩ gĩũkĩte gĩkaigana ta gĩkorobia kĩu tũtindaga tũkĩaria ũhoro wakĩo. Na no gakorwo ge kani, kaigana mboco, na gagĩaga kũrĩa nyama-inĩ cia nyũngũ ya mwana. Nĩ kũrĩ mĩthemba ta 6 ya fibroid kũringana na harĩa irĩ. Nĩ ĩrĩa njũru mũno rĩ, nĩ ho tugaga pediculated, ĩkoragwo yumĩte harĩa igũrũ mũtwe-inĩ wa uterus, ĩgacuha kũrĩa mwana Agĩrĩire gũikara. agĩrĩirwo nĩ gũikara. Ĩyo ti njega. Nĩ kũrĩ fibroid ingĩ ĩ nyama thĩinĩ gatagatĩ ka na nja na thĩinĩ, ĩke kamũbira gakeyoha. Ona kau rĩ, intramural rĩ, tũtingĩkathũra mũno, gatingĩgiria mũndũ ohe nda. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtunguhaga, ĩkaimbia, ĩkaruta tarĩ ĩkũimbia ũguo, ĩkaimba na thĩinĩ, ĩgatindĩka kũrĩa mwana aikaraga. Rĩu ĩyo ti njega tondũ naguo hinya wa mũndũrũme wambata wakinya ho rĩ, nĩ ũhũndũkaga Nĩũcokithio. ũgaikũrũka. Nĩ kũrĩ ikoragwo na nja biũ, ĩna gũkũ nja wa uterus. Ona icio ti njũru, itingĩgiria mũndũ ohe nda. Twĩciragia fibroid irehagwo nĩ estrogen, na twĩciragia andũ aingĩ nĩ marĩ, andũ matige kũmakaga mũno. Na kũrĩ marigitari namo ma specializete kwenyeria mũndũ, kũmũruta, kũmũtemenga. To kũruta fibroid tondũ ona waguthagutha na kũu hĩndĩ ĩyo ũraruta rĩ, nĩ ũrathũkia lining ĩyo. Koguo rĩ, tũtiroiga itikarutwo ĩ. No ndagateng'eragĩrwo kũu. Makambaga gwĩka investigation. Nĩ kũrĩ ndawa ĩ cia kũnyihia fibroid. No ndawa ĩyo nayo rĩ, side effect ĩmwe yayo rĩ, nĩ kwagithia mũndũ mwana. Koguo akorwo kwendaga ũrutwo fibroid nĩgetha ũgĩe ohe nda rĩ, hakaritũha nĩ ũndũ wa choice ya ndawa ĩno, na kuoha nda. Fibroid nĩ ithiaga igakũra rĩngĩ ika block fallopian tube. Fibroid, ndauga nĩ benign, itirĩ cancer. Na thĩinĩ wa Kenya rĩ, thĩinĩ wa atumia 100, ũngĩona atumia 100 me hamwe rĩ, 55 menacio. It's very high. No ũkorwo wĩna fibroids na ndũĩ? No ũtũre nayo? Aingĩ. Makoragwo fibroid rĩ, is very common. Na nĩ benign na ndĩrĩ cancer. Na he handũ ngwenda kũrĩkia naho, harĩrĩ, mũndũ akuhĩrĩria menopause rĩ, nĩ atiganwo nake tondũ wa rĩrĩ, menopause nĩ ikũrũkagia hormone ĩyo ĩtagwo estrogen. O ũrĩa hormone ĩyo ĩrathiĩ ikũrũkĩte rĩ, noguo fibroid ithiaga ikĩnyihaga. Koguo mũndũ akinyia mĩaka 48, 49, 50, Inyuĩ knife happy surgeons, ũcio tiganai nake. No akorirwo ningĩ nĩ arakiura mũno ĩ nĩ ũndũ wa kĩ? Wa fibroid. Haya, kĩũria kĩu kĩngĩ ekugĩte atĩrĩrĩ, sister in law aikarĩte mĩaka 10 atarĩ agĩa mwana. Ekwenda gwĩkwo test ta 8. Test ya mbere ekwo ultrasound scan, test ya kerĩ arorwo kana njĩra yake ya kũingĩra ya harĩa hinya ũgeraga, tũmĩtaga HSG, harĩa hinya ũgeraga kana nĩ njĩra ĩyo nĩ hingũku, nĩ njega, ĩ barabara ya hinya wa mũndũrũme. Test ya gatatũ ekwo hormonal profile, arorwo kana hormone ciake nĩ njega. Test ya ĩno nĩyo most interesting, test ya kana, tondũ no nginya tũthime mũthuri wake, tũrore kana kĩrathi kĩrĩa kĩa mũndũ wĩ ũtarĩ, nĩ kũrĩ matarĩ azoospermic, ndarĩ. Na hau nĩ ngwenda kwĩra atumia na athuri, please, we mũndũrũme, nĩ ndindaga ngiuga atĩrĩrĩ, tiga kuga mũtumia wakwa nĩ agire mwana, uga atĩrĩrĩ, nĩ twagire mwana, tondũ no gũkorwo nĩwe. Test ya gatano, no nginya tũthime mũtumia ũyũ cervix yake, na tũmũthime kana nĩ arĩ mĩrimũ ta endometriosis, harĩ ĩngĩ ĩtagwo endometritis. Nĩ tũthimaga na macini cia gũthima ikĩrĩ kuo. Test ĩyo ĩngĩ rĩ, ati test gĩkĩ nĩ gĩthomo rĩ, nĩ gũthimithania, na hau ngwĩciria nĩho Wangeci ekũnjũrĩtie itanaingĩra, twĩ harĩa mũrango-inĩ, gũthimithania thikũ nĩ thikũ ĩrĩkũ hasa ĩrĩa itumbĩ rĩ ripe nake mũndũrũme erĩndĩ, nĩ thikũ ya kaigana, na ĩthimagwo atĩa, na ĩrĩmenya atĩa itumbĩ rĩho kana rĩtirĩ ho, angĩrĩtũrakia atĩa? Nĩ rĩtũrakagwo o ta ngari ĩrĩa ĩragwo yaiywo. Haya. Ĩ no tũhote gũturaki itumbĩ kuma mũthenya ũrĩa rĩambĩrĩria gũthondekwo kinya rĩrĩa rĩrĩrua. Rĩu koguo test ici ciothe, na mũtige kũnyua ndawa na kũu barabara-inĩ, ĩgũthiĩ ũkĩheagwo atĩ ke Clomid ĩno, ke Clomiphene, ke Letrozole, ke ndũ. Amba ũthimwo, no ũkorwo nĩ fibroid iragiria nawe ũrahũrĩrĩrio matawa. Matawa. Koguo rĩ, we ndagĩtarĩ, please, we pharmacist, please, go through the system in a protocol way. Wambĩrĩirie na hamwe, ũthiĩ uge ti gĩkĩ, ti gĩkĩ, ti gĩkĩ, ti mũthuri. Wona wakinyia harĩa rĩ, rĩu uge rĩu nĩ hormone profile rĩ, na nĩ tũhotaga gũthima hormone icio, tũgacithima hĩndĩ ĩno mũtumia arakũria inside na kũrĩa thĩinĩ kũrakũra rĩ, tugaga hĩndĩ ĩrĩa mũtumia rĩu arathondeka irio cia mwana rĩ, tũgathima hormone ciothe, tũkona nĩ ithimanĩte. Rĩu angĩkorwo hormone nĩ ithimanĩte rĩ, mũndũrũme nake nĩ sawa rĩ, na mĩberethi nĩ mĩega rĩ, basi tũgatara thikũ. Rĩu tũtanatara thikũ rĩ, tuoe thimũ kana twambe tũtare o thikũ? Ũrĩa ũkwenda. Reke twambe tuoe thimũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokeria andũ ciũria. Hello, hello. Halo. Hello, tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Oya Mũrĩki kuma Girigiri. Ĩ, Girigiri nĩ kwega, Mũriũki? Girigiri nĩ kwega biũ, Wangeci. Thengiũ mũno. Ũria ndagĩtarĩ kĩũria nĩgetha agũcokerie. Ah, ndĩna mũtumia wa mũrata wakwa, akoretwo na akĩoha nda, na ohete nda kuma 7 ũguo ikiumaga. Nĩguo, oh my. Rĩu kuma 7 kana 8 ũguo, rĩu ngarigwo thĩna nĩkĩ, na ĩkinyaga mĩeri 5 ĩkauma, yauma mĩeri ta 4, 5 ĩkauma. Rĩu ngwethaga ndagĩtarĩ atũteithie atũrĩrĩ kĩĩ kĩũru. Reke nĩ egũtũcokeria ndagĩtarĩ thaa ici. Mũriũki, ndũgathiĩ haraya. Sawa, thengiũ mũno, Wangeci. Thengiũ, tindia thayũ. Onawe taguo. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Ndũng'ũ wa Nyambura. Ndũng'ũ Nyambura, ndarĩ na ũru arĩ baa Thĩka ĩ. Thĩka nĩ kwega. Thĩka nĩ kwega biũ, gũtirĩ na ũru. Ndũkĩgeithie ndagĩtarĩ Enyathio. Ndagĩtarĩ Inyathio, tũkĩgeithĩke. Ndĩ mwega mũno na nyuma Thĩka rũcinĩ. Ĩ, Thĩka gũkũ nĩwona gũtirĩ na ũru. Ĩ, kuma kwega takĩ. Ĩna thayũ mũingĩ. Ĩ. Ĩ, rĩu rĩ, niĩ kĩũria ingĩenda gũkũria rĩ, ũhoro ũyũ wa kwaga ciana rĩ, nĩ umaga na kĩhumo kana rĩngĩ nĩ umaga rĩngĩ na gũciarwo, rĩngĩ bamĩrĩ-inĩ ĩrĩa ũciarĩtwo, Genetic ĩ. Rĩngĩ ũkagĩra rĩngĩ o kũhũthĩra rĩngĩ indo iria itagĩrĩire? Nĩguo. Ĩ. Thengiũ mũno, Ndũng'ũ wa Nyambura, nĩ ũgũcokerio. Aca. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Wangeci, tukumie Jesu Kristo. Tũmũkumie hingo ciothe. Nĩ kijana msafi kuma Kirina kuno mbura ĩ. Hey. No Wangeci, wĩna mbara nditũ mũno, andũ makĩrĩnyaga maranjĩrie ngũbũre. Nĩkĩ ndeka ningĩ? Ũreka atĩrĩrĩ, nĩ ũrarute wĩra mwega mũno, Wangeci. No atumia na athuri ma gũkũ Kĩrĩnyaga marokire aba, atumia ta 30 na athuri 40. Atĩ nĩũramarutĩra wĩra mwega mũno wa ndagĩtarĩ. No ndũramatha namba ya thimũ ya ndagĩtarĩ, no matigwo mathondekerwo mathĩna mao. Nĩguo. Ũramatũma Facebook na matĩ thimũ icio cia Facebook. Nĩguo. Koguo kamĩgacu atĩ wamarete ndagĩtarĩ akamathe namba. Nĩekũmera ndagĩtarĩ harĩa mekũmuona. Okay then, gĩtũtonye thĩinĩ wa ndereti wa Ngeci. Nĩguo. Ndĩrenda kũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ. Mwĩrĩtu ena mĩaka 35. Na gũtirĩ ndawa anyuaga. Na gũtirĩ kĩndũ abũthagĩra. Na ndagiaga mwana ona agerie na njĩra ciothe ona angĩgeria andũ ta 10. Then ũcoke ũkore ndagĩtarĩ no ndĩroria kĩũria. Then mwĩrĩtu wĩngĩ wagĩire mwana. Atũraga ageragia kũgĩa mwana rĩngĩ nĩ kwaremire thĩna nĩ ndũĩ. Na angĩka atĩa nĩgetha ateitheke kũgĩa rĩngĩ. Nĩguo. Thengiũ mũno Ngai akũrathime wa Ngeci. Thengiũ. Na no kĩu ũrarĩa no gũtwĩra nĩ ndũĩ. Ndaiguire nĩ ũkũngĩra na ndege. Rĩu rĩ, reke twambe tũkinyie hau. Ĩĩ, tũcokie icio. Ĩĩ, twambe tũcokie icio. Ya mbere yuma mũtumia wĩna kĩndũ twĩtaga habitual miscarriages. Yes. Kana habitual abortion. Yes. Na marĩgĩtarĩ me rũthiomi rũngĩ mahũthagĩra. Maugaga reproductive wastage. Tondũ rĩu rĩ, matumbĩ nĩ maroima, na hinya wa mũndũrũme nĩ ũraingĩra, no gũtirauma mwana. Reproductive wastage. Mbere ndaya twambaga tũkarora rĩrĩ. Ũrĩa tũkugĩte ciĩga cia mũtumia ũyũ rĩ, uterus ĩho, nĩ njiganu, nĩ ĩrahota gũkua mwana, tondũ aroneka atĩrĩrĩ, o akuhĩrĩria kũneneha gũtindĩka rĩ, harĩa ndeteagĩra nguo rĩ, hakambũka, ĩkambũka. Nĩ tũkwamba tũmwĩke ultrasound scan tũrore kana ciĩga ciake nĩ ho na nĩ nginyanĩru, tondũ we nĩ kaĩ we nĩ fertile ĩ, ũcio kũgĩa nda 8 ĩ. Nĩguo. Tweka ũguo rĩ, harĩ kĩndũ kĩngĩ tũroraga. Nĩ tũroraga genetics. Na nĩ ngũnyitania kĩũria kĩu na kĩo ngĩworia kana nĩ kũrĩ ũ family. Genetics. Ndũng'wathĩka. Ndũng'wathĩka. Nĩ twanakorerera nĩ kũrĩ mũndũ wĩ nyamũ chemical icio rĩ, na structure ciacio rĩ, tugaga chromosomes. Iria 23 andũ aingĩ nĩ moĩ, na ici 23 iria inyitanaga nĩgetha ithondeke kĩ? Mũndũ tofauti na nyina na tofauti na ithe rĩ. Nĩ ithiaga genetic chromosome icio igakorwo ti njega. Koguo rĩ, na nĩ kũrĩ namba ĩmwe twĩtaga triploidy, na ĩngĩ tũmĩtaga diploidy, na trisomy. In other words, nĩ kũrĩ mũhĩrĩga, nĩ kũrĩ andũ me genetic predisposition, nĩ kũrĩ ũndũ ũcio. Na koguo rĩ, ũrĩa ũroima nda o yakinya kĩwango kĩna rĩ, no atuĩke nĩ ciĩga kana nĩ mĩrimũ. Nĩ kũrĩ mĩrimũ by the way. Ona mĩrimũ ta ĩno rĩu mwĩtaga homa ya maziwa. Nĩ ũtũmaga ũngĩ wĩtagwo toxoplasmosis, syphilis nĩ ĩtũmaga nda yume regularly. Koguo mũtumia ũrĩa rĩ, thutha wa kũrorwo ciĩga ciake kana nĩ ciarĩte raini wega kana ciĩna size ya kũigana rĩ, ta twana tũrĩa tugire tũtinakũria uterus nĩ ũndũ mahũthĩrire ndawa tene rĩ, tuona ciĩho na nĩ njega na lining nĩ njega na indo ciothe nĩ njega rĩ, nĩ twendaga tũrore rĩrĩ ĩ mĩrimũ, tũkamũruta thakame, tũkarora nyamũ ĩyo rĩu ndamĩta toxoplasmosis, ti kĩndũ kĩgoro kana kĩritũ, tũkamwĩka homa ya maziwa, tũkamwĩka syphilis, VDRL kana TPHA, tũkamũrora mĩrimũ ĩkuo na ĩthondekekaga raithi, tũkamũrora kana thakame yake nĩ ĩrĩ mĩrimũ ĩyo. Nĩ tũroraga rĩrĩ, kĩga gĩake kĩrĩa kĩ harĩa thĩ cervix rĩ, nĩ kũrĩ andũ gĩkoragwo kĩ weak. Wona ũritũ waingĩha rĩ, gĩkahingũka. Koguo nĩ tũroraga rĩrĩ, na nĩkĩo mũiguaga amwe nĩ matumagwo. Ĩĩ, ni agekwo McDonald stitch, agatumwo agacoka akerwo akomage na ngara na ndakonane na mũthuri wake, na ona no erwo gũkoma mĩeri 5. Koguo kĩu nĩ gĩtũmi kĩngĩ. He itũmi kĩhari cingĩtũma mũtumia ohage nda ikiumaga. Na marigitari rĩ, again ndĩramũria atĩrĩrĩ, mũgathiĩ full throttle na mũgathiĩ ĩrĩa tũngĩta protocol yothe, tiga kũmũrora o kĩndũ kĩmwe, mũrore indo icio ciothe, indo 8, mũrore kana harĩ kĩmwe kĩracangĩra. Ona rĩu ndĩrerirwo na macini ĩyo ya gũthima genetic kana nĩguo rĩ, ona ĩngĩ nĩ tũhotaga kũruta maĩ marĩa me kũrĩa mwana arathambĩra, amniocentesis, tũkaruta maĩ macio, tũkarora kana rĩngĩ nĩ mwana wake ũkoragwo Deformed, tondu Ngai rĩ na thĩ rĩ matiendete gũciara ciana deformed. Koguo mũtumia angĩoha nda, mwana acoke kĩongo kĩnenehe, kana guoko kwage, kana kũgũrũ kwage, kana ngoro yage gũthondekeka in the first trimester, mwana ũcio nĩ oimaga. Koguo rĩ, rekei twĩke test ciothe iria njũĩ niĩ nĩ 8, nĩgetha tũrore nĩkĩĩ kĩratũma mũtumia ũyũ oime nda maita maingĩ. Ndacokia 2. Kĩũria gĩa kerĩ kiuma kĩa kijana msafi. Mũtumia ũcio wĩna mĩaka 35 nĩ ohire nda na ageragia kuoha ĩngĩ akarega. Ĩĩ, nĩ kwanathiĩ ũguo. Mũtumia kana ka mbere rĩ, nĩ ka mũthuri ũyũ nĩguo nĩ kũrĩ na nĩ tũrauga atĩ nĩ aheage macenjanagia ũguo, mwana kũrererwo laboratory ya mũtumia, nda ya mũtumia. Koguo mũtumia rĩ nĩ adevelopaga indo twĩtaga antibodies, aka thakame ya mũtumia rĩ, Wangeci, nĩ tuĩkaga contaminated na genetics cia mũthu cia mũthuri. Cia mũthuri. Nĩho mũiguaga atĩrĩrĩ, thakame ya ũyũ na ya ũyũ rĩ citiraiguana. Citiraiguana. Haya, kũrĩa niĩ njugaga atĩ nĩ maheni. Aca, nĩ gũthiaga ũguo, thakame ya ũyũ na thakame ya ũyũ rĩ, na RH factor rĩ, na genetics rĩ, ikaga kũiguana na no cithiĩ mwana wa mbere, tondũ ũcio ũrĩa mũtumia ndoima na contamination. Kanjĩra atĩrĩ, Wangeci, nĩ ũrĩ weciria atĩ ciana iria iciaragwo nĩ maithe ta mana rĩ, ũkona mwana wa mbere nĩ wa ng'ania, mwana wa kerĩ nĩ wa mũcumarĩ, mwana wa gatatũ nĩ wa mũikamba, mwana na ndirauga ũguo na ũndũrĩrĩ rĩ, ciana icio itiguanaga nĩ tondũ o mũtumia, o mũndũ ũrĩa wamũhe mwana, nĩ kwagĩa na contamination ya genetic yake, thakame yake nĩ yakua antigens na nĩ gũ develop antibodies cia mũndũ ũyũ mauma nake. Ndiũĩ kana nĩ ndĩretua kiria. Ngauga mwana wa mbere agakorwo nĩ mwega, kuma hau mũtumia ũyũ akahingara ta nĩ athiĩ kwo rĩrĩ, ũyũ mũndũrũme athiĩ kwo thakame na mũtumia ekwo thakame, na to blood group, ĩkwo nginya rhesus factor na ĩkwo rĩu icio tũkuga genetic predisposing factors, na nĩ ciĩkĩkaga University ya Nairobi haha. Wona mũndũ erwo ĩĩ nĩ thakame cianyu ciaregire kũiguana, nĩ kũrĩ gacindano tũthecaga mũndũ. Wona mwathecwo rĩ, mũkagĩa ciana icio ingĩ. Ĩĩ, koguo nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio, mwana ũmwe tu wa mbere, kuma hau mũndũ akahingara. Reke njũrie atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, mũndũ ũciarĩtwo atarĩ na ũhoti wa kũgĩa mwana, either nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia rĩ, no aheo ũhoti? Kũringanaga nĩ rĩrĩ, ũhoti ũyũ wagĩire haya, nĩ ndĩ ndakora atumia ĩ matarĩ cervix. Haya. Nĩ ndĩ ndakora atumia ĩ ta arĩa tũkugaga ĩ agakorwo aciarirwo ena infantile uterus, ka uterus gake rĩ, ona kangĩkwo atĩa gatingĩpanũka, gatingĩgĩa, gatingĩneneha, gatingĩkua mwana wa kiro 2. Nĩ kũrĩ andũ maciarĩtwo kana makereherere na kũnyua ndawa kana gũthecwo ndawa, makereherere atĩ tũbegũ tũrĩa Ngai amũheage rĩ, ovary yake rĩ ndĩngĩhota gũtũkũria. Ũyũ nĩ mũndũrũme nake agaciarwo rĩngĩ na rĩngĩ, na haha nĩ ndindaga ngiuga rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, ũrĩa tũkugĩte tũkauga tarĩ itherũ rĩ, atĩ mbegũ kana mĩrigo ĩcuhe rĩ, agakorwo yake ona ndĩaikũrũkire, yatigirwo na kũu mara-inĩ. Nĩho tugaga cryptorchidism, na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, kana ge kanini karĩkia gũciarwo rĩ, ta kaneco ũguo nĩ agĩthaka nako, agakainia ũguo, agakainia agĩgatuagĩra mata, ĩ baba witũ, ĩ baba witũ, kumbe kĩndũ arahutia na haha thutha arore kana mwana ũyũ tũbegũ twake nĩ twaikũrũki twaikũrũkire. Angĩkorwo tũtiagĩikũrũkire rĩ, mũndũ ũcio rĩu nĩ agĩa Tũikũrũkio. nĩ aga ciana. Haya, tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ Nathio, na tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmenya maũndũ megiĩ ũndũire na ũgima wa mwĩrĩ, na mũno mũno tũrarĩrĩria ũhoro wa kũgĩa ciana kwĩ mũtumia kana kwĩ mũthuri. Kwĩragwo kĩrĩra nĩ ũrathoni, na nĩgetha mũndũ ahone no nginya ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ akwĩre maũndũ mothe, na nĩkĩo twĩ haha tũikarĩte thĩ nĩgetha ndagĩtarĩ akorwo agĩtũhonia mĩrimũ itũ, na gũtirĩ ũndũ mũru na ũtũmaga mũndũ aigua atakinyanĩire ta kwaga mwana. Na ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria, nĩ tũkuoya thimũ cia we wĩna thĩna, na mũno mũno agĩthiaga na mbere na gũtũrĩkĩrĩria atĩrĩrĩ, family planning ĩrĩa natoro rĩ, tũkũmĩka atĩa? Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Wĩ wa bata mũno makĩria, na no tũgũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ indo nĩ cia baba.